twathi na mbere na kumunyita ogeni muno mundu akauga hi Kimuri, what we have in Kenya is an official coalition government. Kauha is an official unofficial coalition government. Senator Mwaura has a point, together with the chairman. For sure, we have reached to a point whereby we are tired and mzigo lazima ipunguzwe. We also need to take part in the government for us to keep our leaders on toes na watufanyie kazi. Ati thietu urore mawoni ma Wanjiku ni gukora ati kicunji kia 95 hari igana kirenda uhoro ucio wapunguza mzigo. Kama ukuma kuria Tasia, thank you muno Morning Kimuri, loving the topic today, but I think no ginagia tukoro na kahinda ga gwicurania indo ici cieri irenda atia hari Wanjiku. Punguza mzigo moke matwaririe BBI ona tutire twamona tabaira. Twena Senator Isaac Mwaura atumirire milioni 30 muruna 50 ucoki 80 udarigu ici mugacokia na njira riko no we ukiri namba no akinominatirwo no kiruta wira mwega ni mwageithio ni riri mweshimwa Maina wa Kamanda twira ni ararora ati ndaraiciragia kwina uhoro mwega uyu ukoragwo muthenya mayageithike muno uri giuka tuki no mwere ni tumwendete muno no atige mbara atige mbara to ni haria twambanirie nake na ni handu ndamuhonokirie ni atige mbara uli tondu no gugu tuli mwita mwena Senator atazu nyumba ciraga utuku ciraga muthenya. Twina ningi muthuriti Miruru wa Weru thiini wa kuma Third Alliance na nio marakiuga punguza mizigo na makabatithio punguza gunia. Ningi twina wakiri Sharuthi Munyui handu maroiga atiriri wakiri ati wira uyu wa BBI waheirwo former prime minister tondu ndangiaheirwo wira ungi kuringana na raini ya thirikari agituranirwo no ria keheirwo wa African Union bururi ukihorera tu ni ati political formations ya kuga the next 50 years cia siasa igukaraga ate twarwa matikine tugicinite no rukuma aguthie na mbere ri tugwika ate wendo ige kiama giaku na ni njige giakwa turorania ati ni elite ni siasa tu turathakirwo ndetikira ndauga atiriri andu aitu manegwenda na ari korwo matuthikagiriria na maga take notes niguo tutige gutinda twika kindu gitagwo uhoro-ini wa thigari na jeshi ku mark time on at a hold ni ku mark time at a hold ni gutinda gika uguo handu hamwe na ndio rathi kinyona rimwe na kinyona ya twa define gi wira twiga ne load times k distance travel ona nginyita ihigo uguo riwe na iguru uguo tinda na ryo rugamite ukunoga wende gukua no nduri wira rutite principle ya wira ni ati no mwaka wa ihiga riri utembe na ryo na akoni mitemwe ndo niguo aruta wira kauga atiriri Dwa bere punguza mzigo at the load times distance travel. I feel annoyed. No anyitaga mathabu no ona the physics yo no kuria jamba ira tohege twaraniirwo iwe mathabu-ini reke njuge atiriri undu wa mbere ni ati kuga ati gutire na watho wa wikithia referendum tiwega kuhenia andu uguo kana gukimaiga in confusion. Part 5 ya Elections Act rari horo wa referendum, that's a fact. Na court ni mundu wakiri wa watho nioi ndangikinya murigo uyu akinyetie haha arenda gutukuithia kana gutureduce ra ndirakimenya wega ate kumenya ati hena watho ukoneni no horo wa referendum kirio uguo mheshimu uga ni atiri watho wina gaps nyingi muno wina lakuna nyingi biu na nikioro na kinyona makinyaniti hau igoti-ini na mbonaga kuyo tondu kuratuika signature iciri aikoni no wajikirie signature yakwa ndekira ingimenya ati Mike Jenga toko na eno sainete nyamu ya punguza mzigo na ndui riu muraia wa kawaida amenyaga atia ni ndasaina kana disainete nona riu maundu tamacio magati ni arore signature kurora signature no arauga atiriri niiri dina pool iri kwa signature ya compare nayo tau ngemenya atia Mike Jenga sainaga atia kana no ritwa ria kirio uyu na details ciake hacoka hekirwo akaoneka ni kanyamu ga sainwo ungimenya atia kana Mike Jenga yariho. Number 2 kwina resources cia ku advertise andu ayo othe mekirwo gatheti ngima na ona mekirwo gatheti ngima ri we ni hota guthi gatheti ni kura andu milioni 1 na 400 kana 200 kana wiho na tikwiro wiritwo ni mundu ati wiho
ati ukirora uguo utiga guka kimuri kuhunjia ha kimuri wambe urore 1.2 million signatures kana wi handu hariku kana hihi ni mundu agä no contact we Mike Njenga kwina resources cia kuga Mike Njenga we nyamu list ino itu ni witikirite kana ndwitikirite timeline iyo ni retikiria juga watho wa referendum iyo na ndamaka muno ni kuona MP sitting na ikarite miaka mingi muno thini wa bunge ucia akiuga ati bili ya makora kuria bunge ni makamirunda twirera ya atiriri gutire handu MP wa National Assembly kana Senate arokira haha njira cia gucenjia katiba ni maita meri Popular Initiative ni bwana Aukot Dr. Aukot yathurumirire ati we ni raia oroka nayo na nikio na gucia raia yote horo no ritu muno tondu no ti parliamentary initiative uthia kwira raia ukoya signature icio ruturari horo wacio mubunge akenda gucenjia katiba hatira handu etaga signature cia raia no public participation ni ageka ino riu nikio etagwo Popular Initiative ya raia ati wa signature icio atwarira IBC ya hitukia cia thithini wa county assembly itanyihire 24 cingihitukia igucoke thii National Assembly na Senate ina certificate ya kuga ithuĩ tuta assembly yake abune twahitukia ithuĩ tuta assembly ya Nyandarua twahitukia ku ma debate amwaura Senate na National Assembly mahitukie kana marode nyamwe guthi no muhakethi ku president niguo ajiririe mutaratara wa referendum ku atire handu National Assembly kana Senate irokira ni makona opportunity ya kuvutira nyamwe yo na rira turigia time ni turionania nikironeka tari ceremony because it's not ceremonial korwo ni amendment tureka itarabatarania uthie referendum ri tondu o muraia no acenjie any provision of the constitution ona ile tarani referendum no riu korwo nio turacenjie gitarani referendum ri ithie twike ni ahetukio ni abunge aitu ri riu president yeguthie sign twike watho ingikora so I want that clarification ni turioka twina time njega tume clarify ni kike andu matikone utanathie munyuita riu kwa muhiano guo agweta ri yes ingithie ngore kana senator kore signatures icio matwarire Chebukati ni manjikirite yes na nie gutire handu mokire makenjuria na ngisaina yes still no thite commission yagithwo na thure kiama of course no thite ugiatire na maulete signature na kone gumathitari o uguo marugamitio no gukungirwo makaka kungithia te no gukungithie tondu process yagituika ni na marito madu hau matetikirite ri no akiona process ni commission yetikiriri na commission ni ahitukia na ugatiriri signature ici riu na bill reto ni bill rato mari gwe county assembly ti signature ego ikaro nacio kuo kiria kwa ni bill no yapunguza mzigo itware county assembly cio the 47 makoro na mieri 3 ya kura bill na mamehitukio ria bunge hitukagia cia mitaratara yao ya mawatho makona ina mugarurukira wa katiba bunge cia county assembly kugo nikio rona ati niguo Isaac Mwaura kuga mheshimiwa gitumi kiria rona kinya process ya bunge tondu process ya bunge ndingirugamio gatagati-ini taru ndungithie kuga ati norarugamia mjadala we bunge ya National Assembly kana Senate matige kwaririria but gitumi kiria kiratuma urone kinya jaji akirora kona hano hakorwo hena ground ri ni tondu ariri na ndirakeri oro merit kana demerits aikorwo signature no there is a possibility no wena signature itagwo no gukorwo ci hori ni kuonania na process iyo yothe ne githii twiki kinya ni yakinya mwisho igakorwo ya flawed process ugika discover na watho no wathi na kinya referendum ni yakina kitukari at what time do you get a reprieve ni ha ugukorwo ina reprieve na signature yaku ni yahuthikire utetikirite kana utameheanite kuhitukio horo riku na ngwiciria tondu nake chairman witu ni andu aria metagwo gia njata nikio rona mena signature 1.2 million tiga ndi milioni imwe tu kuona ngehere imwe bado hari ona milioni imwe na ngiri cigana magana maigana haria marugamite ni rigo tha ici aikorwo kwina ruling ya kuga matige maundu tutigora ku discuss horo ucio tondu ngucio na order iria iraheanirwo ti ati ni order kiria ni order cia mambe masavo magithie macamanie ndigucia ni quite preliminary orders mura sisi tutitwa retwitwo ni gusavo masavo makirwo na aria makirwo tira boy mutige ku discuss nyamu ino ni issues na unfortunately dionete document icio cia bwana Gakuyo tondu no gitwarite horo ucio ngauga atiriri ni kiria gikwendaga twambe tunyite hane atiriri watho wa referendum ona korwo ni very weak wiho na nyamu ino yatuikana niho ni my concern iri yatuikana yahitukio ni county assembly 24 maneane certificate na bill speaker wa county assembly ane certificate yo thini wa National Assembly na certificate na bill thini wa Senate orocio no ehera ona ndio au koti aretha bea cia gwika atia tondu hatire handu raia riu irokira ini uhoro ini uyu
au ikinyete riu ri riu ni bururi wethe mbia au na ndio marauga BBI ndikite public participation ni andu arĩa njagĩrĩirwo nĩ kũigua ona akorwo signature nĩ cionekire niyo igĩethwo cia punguza mzigo niyo na nĩ ndigwire signature igĩethwo 1.2 million like ngwire truth be told agĩkorwo BBI nĩ rathiũrũka 47 counties na ĩkanĩrĩra ti signature maroya nĩ issues nĩ maũndũ maya marakĩoya ngauga atĩrĩrĩ yahĩtũka hau and this forms the basis of my concern yahĩtũka hau ona president ndangĩrũgamia the moment 24 counties yahĩtũkia ati nĩ turenda referendum whether referendum nĩ ĩkagwa yakinya rĩ how nĩ president yoe initiate process ya referendum na kwĩra IEBC ĩkĩ atĩa yanjĩrĩrie mũtaratara wa gũthondeka referendum harĩa IEBC gũkĩoya nyamũ ĩyo ethondeke kiuria kana ciuria kuma rĩu bill ĩno yao rĩ mathondeke kiuria kana ciuria igĩrĩ ciuria cingĩtuĩka nĩ igĩrĩ ithiĩ National Assembly tondu National Assembly no yo approve kiuria gĩtikĩrĩte kĩmwe tareke turia tiriri tondu kĩrĩa haha na nĩ inyuĩ mũrakĩrutire wĩra ũcio mĩtaratara ĩrĩa mũrakinyire ya gũtigĩrĩra atĩ signature ici ciothe nĩ correct na nĩ iria ciagĩrĩire nĩ ĩrĩkũ mũrathia nĩ mũhe andũ mũthiĩte kũrĩ andũ nĩ kĩndũ kĩa mbere ithuĩ tũkĩrogota signature rĩ tũtingĩamenyire kana ci right kana itirĩ right tondu tũtirĩ mechanism ya kũmenya ũguo gũtirĩ political party ĩgĩkorwo na mechanism ya kũmenya signature iria ciothe wacainĩrwo kana nĩ njega andũ mangĩhota kũ verify mamenye atĩrĩrĩ mamenye andũ macainĩte kana nĩ voters kana ti voters nĩyo nginya kwĩ andũ agima matarĩ registered voters na no magũcainĩa na nyamũ icio nĩ igũtuĩka rejected ũngĩrora nginya analysis ya yekirwo nĩ IEBC rĩ kwĩ nyamũ nginya cia rejectirwo on basis ya andũ acio ti registered voters na hĩndĩ ĩyo kĩrogota rĩ nĩ ndamakire mũno twathiaga kũndũ twathiĩ twaria na andũ twathiaga nginya marketplaces kwaria na andũ koguo nĩ mũraria na andũ nĩ mũramera ũrĩa mũrenda nĩ tũramera ũrĩa tũrenda tũkamera maũndũ marĩa mothe tũrenda ndũngĩthiĩ ũnengere andũ iratathi ũmere China ndũngĩmera ũguo by the way rĩ tukĩambĩrĩria no twambĩrĩria na ũhoro wa issue ya reduce parliament na cost no ũngĩrora bill itũ rĩ expanded to issues 16 tondu through nginya online andũ nĩ mokaga magatwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũrenda ũũ there was a lot of response up to some point rĩ nginya parliament iyo yenyewe national parliament nĩ twa invitirwo nĩ committee ĩretagwo committee of oversight constitutional oversight and implementation committee ĩrĩa Jeremia Kioni na tũgĩthiĩ tũkĩmea explain ũhoro wa issues ciothe ona he document ĩrĩa twekire atĩ mweri 23 October last year tũkĩmerethera tondu nona nĩ twa engage nginya parliament tondu ũndũ ũrĩa rĩu wĩho nĩ atĩrĩ na nĩ twekaga very serious social media campaign all throughout tondu initially ona ngetha to design an online form rĩ twatagetaga andũ arĩa me online tondu nĩo mangĩhota gũkinyĩrĩka raithi na twĩrora resources citũ twĩkĩama rĩ resources citũ tũtingĩhota gwĩka massive campaign iria ciĩkagwo nĩ andũ arĩa mena mbia nyingĩ no nginyagia tũhũthĩre njĩra cingĩhota kũmove a campaign in an easy way and an efficient way koguo waweru teketũgũtinia he kĩũria ũrirwo nĩ njenga na ndũnacoki reke twaciumwo atĩrĩrĩ marĩtwa macio mwaneanire kwa IEBC rĩ nĩ mwarĩ na physical contact kwa mũhiano ũgoka gũkorwo media service tũrĩa huduma ĩrekaga maĩ na wabici tĩri twagoka na document ũkandĩkithia kana no poto okay sawa thigĩrĩria twaricrutĩte nginya andũ online ana volunteers ona niĩ ona ndimoĩ volunteers mũndũ akaregister volunteer he poto ũgĩthiĩ website itũ nĩ harĩ poto ya volunteers he volunteers andũ mokaga mũndũ ũkona atĩrĩrĩ wathiĩ nginya he page-inĩ he nyamũ ĩrĩa analysis ũkona mũndũ arogotete nginya we mwenyewe signature 5,000 koguo kwa njĩra nguhĩ ona mũndũ tũtoereza volunteer tondũ rĩu ũrateithia andũ kũregister andũ arĩa angĩ online mũtiũĩ nĩ amaregister no na atĩrĩrĩ ndũngĩhota kũmenya andũ milioni 1 nĩ ingĩ mũno nĩ andũ milioni 1 nĩ documents iria twa print document iyo yarĩka nĩ kĩndũ 42,000 pages ona kiuria Mike nĩ rĩrĩ na mũtigũtunya na mũthĩgi kiuria nĩ rĩrĩ IEBC ĩtũire tũtũmĩire tu message gĩthurano nĩ rũciũ andũ milioni 1 IEBC aremirwo no gũtũmĩra andũ acio message atĩ signature yaku ĩ haha rekei tũhe mũthuri na ndĩramũ blame ndĩraiga IEBC mũnyuĩre ũrarĩrie ndĩ na mũthĩgi no na atĩrĩrĩ 42,000 pages cia document ti volume nini ona ũngĩcitara na rimu no nene rimu cigana twacprintire twanjia kũprint twamprintire over 1 week na printer heavy duty rĩu rĩ ndũngĩhota gũikara thĩ wĩ individual ũthiĩ through 42,000 documents ũngĩka ũguo rĩ IEBC yo ĩika yahaĩte cracks hakuhĩ 150 na magĩikara makĩria wa wiki 4
magithie through gũthiĩ through rĩu rĩ ici ĩno rĩ nĩ ndĩkĩrĩ igoti-inĩ nĩ igoti rĩtikũ determine tũtigĩeterere tuone tondũ ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ he icio Teo Mũnyui ararehe I don't think tondũ mũndũ agĩkorwo ndaragiri na ũndũ rĩ gũkũ nĩ gũkoragwo na rĩcia rĩa andũ he andũ arĩa mangĩka ũndũ ũngĩrora nginya ground thaa ici rĩ andũ acio othe mararesonate na ithuĩ rĩ mũreciria marĩkũ andũ acio rĩ ũngĩthiĩ on the ground thiĩ everywhere na kĩndũ kĩrĩa ũngĩhota easily kũmeasure nakĩo nĩ ta responses iria muonaga through inyuĩ through media SMSs na kĩ ũthiĩ on the ground the mood of the people is that they are resonating with what we have reke ngwĩre ũndũ ũmwe if we had resources yona to mũthĩ tũthiĩ nja kũrogota signatures no tũrogota mirioni 10 na no ngwĩre ũguo process ĩno ĩgĩcoka kũrĩ andũ thaa ici rĩngĩ ona no yone signature mirioni 10 it's no doubt we will get 10 million tiga rĩu mirioni ĩmwe we will get 10 million tũgatwara na rori ya ABC mwete signature cigana kĩambĩrĩria 1.4 no ciachanganyikĩte rĩ kwĩ andũ marogotaga physical na nĩ kwarĩ online the combination hiyo yothe rĩ arafu ona iria ciretwo physical tũgĩcia cikientwo in Excel sheet tondũ IBC he mĩtaratara tũkĩambĩrĩria kũrogota rĩrĩ we met with IBC several times tondũ twenda clarification ya atĩrĩrĩ no no horo wa kũrani ta rĩu ũngĩthiĩ ũtware hard copies you cannot run hard copies against the voter register ugo no nginya ũconvert data ĩyo yaku yothe to soft copy ũkorwo nayo tware physical documents has physical iria ciagĩcainĩtwo physical has cia online na cia online nacio ũgaci download ũka print nĩ process ya kahinda kana the took us kuma January last year hĩndĩ twambĩrĩirie gwĩciria na gũmita IBC rĩ twarĩkirie February this year that is a whole 1 year plus it may look like a short period but 1 year is a very long period of time anyway na ithuĩ hatirĩ wĩra ũngĩ tũrarutaga we were focusing on that recruiting online agents recruiting ona andũ arĩa angĩ marutĩte wĩra ũcio taguo online agents we were not paying people ici ngiri 200 ciaregwo nĩ IBC ciaregwo na mĩthingi yake no maigire atĩrĩrĩ maigire nĩ kwarĩ na duplicates which I think there had a possibility nĩ ũrĩa twekire nĩ atĩrĩrĩ kwentwo physical ici ciarĩ physical cia maratathi rĩ na iria ciacainĩtwo online rĩ nĩ kwarĩ na possibility kwĩ andũ nginya macaina on arafu twekĩra kĩrĩa rĩ IBC mathire magĩka atĩrĩrĩ makĩenta nginya data ya ici physical nacio ũguo harĩ chance ya gũkorwo na data duplicate twice no ti atĩ nĩ mũndũ acainĩte twice okay nona ũngĩenta rĩrĩ physical data na ndĩraĩ nayo bado na niĩ Excel-inĩ warehe rĩ hena possibility ya duplicates there's a very high possibility ya duplicates the other thing ĩngĩarehire duplicate kuoneka ta kwĩna duplicates ingĩ nona ta tũkĩprint nyamũ ĩyo ndũprintaga na mũthenya ũmwe nĩ ũndũ wa volume yayo ũgoka ũkambĩrĩria ũkĩprint rĩngĩ rĩ ndwamenya exactly harĩa ũratigĩirie printing ũkanjia printing rĩngĩ rĩu nona nĩ gũkorwo na document ira overwrite iria ingĩ ũgakorwo na times 2 document ũguo physical ũgakorwo page ĩmwe nĩ hana ĩrĩa ĩngĩ so exactly those kind of problems he handũ ngwenda tũcoke nĩ nderwo tũikĩrie hanini nĩ harĩrĩ haha mwathiĩ mathoko haha mwathiĩ na haha andũ mauga nĩ tũgũka tũ volunteer gũthiĩ kuoya kĩndũ gĩgwĩtwo signatures ici nĩ mũraragia na andũ definitely na mwakĩmera ũũ noguo nĩguo punguza mzigo tũrenda nĩ mũrekondete handũ mawoni ma andũ maramwĩraga atĩa maraugaga atĩa he ũndũ mũrakorire hau mũtarekĩrĩte punguza mzigo-inĩ wa Wanjikũ ũyũ wa kawaida aramweheire na mũreciria ona hau no muongerere hanini njikĩrie cimwa tũgĩcoka nĩ wanjĩrĩirie na kuga Jubilee mũtiaragĩrio nĩ gwakirirwo ona ngoro no mũratũma mbeca iria ciringi ngiri kĩbaũ o mweri no gũtirĩ handũ mũragio tuthiũĩ kana tuthii atĩa nĩ tũkwarĩria ũhoro wa ciama nĩrĩ tũkona ciama thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ta CCM ta ANC ta ZANU PF nĩrĩ tũkona ciama ici tũikĩrie coke kahinda hatarĩ kũnene